Gacumbĩrĩka wĩra wa mĩaka 2 na nuthu wa waki wa barabara ĩno ya Kuuma Kianyaga nginyagia Kiamutugu nĩ hĩndĩ karakinyanĩrio nĩ aruti wĩra a kambuni nyene kandarathi ĩrĩa yaheirwo wĩra ũyũ. Waki wa barabara ĩno ĩrĩa yeranĩirwo nĩ president kũrĩ aikari yũkĩte na ũguni wayo, kuona aikari aingĩ a matũra maya nĩ arĩmi na nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao kwa ũhũthũ. Nĩratũgiaga mũno kwanja hĩndĩ ya mbura na nginya hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũratũraga ngaranji gũthondekithia ngari citũ tondũ ĩratũraga marima mangĩbandwo nginya marigũ, no thaa ici nĩ njega na ĩkabũthia nginya mĩthiĩre, maguta tũtiranyua maingĩ na tũtirathi ngaranji kaingĩ. Rĩu nĩtũrabata kũ interact business kuma Embu gũthi nginya Kianyaga, gũkũ rĩu nĩtethetie mũthemba ũrĩkũ. Koretwo tũtethekete mũno nĩ ũndũ tũtirabotaga kumĩra, ndũngiuma Kĩthũre ũthi Embu, ndũngiuma Kĩthũre ũthi Kianyaga kana Kĩrũga kana kũndũ kũrĩa kũngĩ, tũkoretwo tũbingĩrĩrĩtwe. No njuge nĩ ndĩngĩenda gũcokia ngatho kwĩ thirikari itũ nĩ ũndũ kuma mavinda marĩa barabara ũyũ wekĩrirwe tũkoretwo tũtethekete mũno, at least nĩ tũrabota kumĩra. Rĩu okorwo nĩ ta mũcere nĩ ũrakinya gũkũ, yani ona marigũ no mahota kũthi wega. Rĩu ndĩngĩbĩra nĩguo ona ngabana witũ okorwo nĩ ta gũkũ mwena no wa gũkũ macinani ona kuo kĩa tũthondekere barabara tondũ mogarũrũku marĩa marahũrĩte matũra marĩa matuĩkanĩirie barabara ĩno ta kuongerereka kwa waki wa nyũmba cia kuonjorithia na gũikarwo nĩ mambĩrĩirie kuonekana. Nginya mburoti gũkũ rĩu ndiragũrĩka mbere nĩ irarĩ raithi, no rĩu nĩ ithiĩte igũrũ rĩu. Hau tũkiumĩrie mũrigo mũndũ okorwo ta nĩ ngonia ya mbembe kana ya ikwa, ngonia twarĩbagia ciringi magana ĩrĩ kũrĩa, no rĩu twakinya gũkũ okorwo nĩ gũkũ taũni tũgĩtwara kũndũ ta Kiamutugu twarĩbia raithi nĩ ũndũ barabara nĩ njega. Neboya rĩrĩa ndĩngĩthi na mbere kũboya nĩ atĩ ona tũthondekere tũbarabara ũyũ ũgu mbandũ na gũkũ ũgu tũbarabara tũtũ twana gũkũ mĩciĩ tũtirabota kumĩra nĩ ũndũ tũthondeke tũtĩnginya maramu. Ũrĩmi wa indo itiganĩte ũrĩa ũkumĩtio nĩ aikari a matũra maya na ũrĩa ũgacĩrithĩtio nĩ wagĩrĩru wa rĩera ũratanywo kwambatĩrio ngathĩ, arĩmi makiuga rĩu marehoka magetha mao nĩ marĩgũragwo na thogora mwega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Nginyagia wa Nyamu.